Negado, negado, na negado na gai kugeithia na gai kunyita ugeni guku hari no kuria kwa Muthingi TV tafarira no ile yaku ukiendeire ya Mwihang'iri na no tugithiete oro wega na no tugithiete na mbere na kuihangira na ngukiithia na ngwenda kwihokati ona we hau ukiri na uragithie na mbere na gwituma ni amu gwakirirwo ati kaguru karime na kugatikihana kari muhuko ugwo agikara hau gutirĩ hĩndĩ irĩgũkoragwo na ikunda akiugire atĩ ciagĩkorirwo wacu mũgũnda na nĩkĩo na ithuĩ no tũgĩthiĩte na mbere na kũhang'ana ũmũthĩ tũgakĩhiũka nginyagia nĩ kũrĩa Rũirũ Kimbo kũndũ gwĩtwo Matangi-inĩ na kũu nĩkuo ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩcemania Mwihang'iri witũ na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩtũtirithia na tũgĩkorwo tũkĩmenyana nake na njĩra ĩgwete. Ririkana tabarĩra ĩno no ũgĩkorwo ũkĩmĩrũmĩrĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Wagĩikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Kwoguo rĩ ndũgĩke atĩrĩrĩ, ũkĩgucia njũng'wa ĩ, tũgĩkorwo tũkĩnyita ya Mwihang'iri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenyane nake na agĩtwĩre hihi nĩ atĩa akoragwo agĩka. Ngatho cia mwanya mũno, karibu sana. Thank you so much. Nĩ ngwenda ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ ũkĩmwĩra marĩtwa maku nĩguo agĩkorwo agĩkũmenya na njĩra njega. Thank you mũno. Mwĩroreri, marĩtwa makwa nĩ Joseph Njoroge wa Maina, na rĩtwa rĩa wĩra njũĩkaine ta Jose ama Jose Art. Na nĩ thengiũ mũno nĩ kũng'enera ũmũthĩ gũkũ gwĩtagwo Matangi-inĩ, Kimbo, Rũirũ, onakorwo constituency tu constituency ya Juja. Na toguo wakĩona gũkũ, niĩ ndutaga wĩra wa kũhorania marangi. Na gũkũ nĩkuo njikaraga, no gĩcagi gwitũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Marumi. Marumi ĩ Kĩgumo, Muranga County. Muranga. Ĩĩ. Waumire o kũu ũgĩũka gũkũ? Ndaumire o kũu Kĩgumo ngĩũka nginya gũkũ. Rĩu no ũkĩragwo kũhika kwa mũndũrũme nĩ gũthama. Ningĩ agwakĩirio atĩ mũndũ mũgo ndaiguĩkaga kwao. No ũkorwo hihi ona mbũgũ ĩno yaku ũguo na wĩra ũyũ ũkĩrutaga hihi no ũkorwo kũu ndangĩkĩiguĩkire na njĩra ĩgwete. Na ngai kũnyita ũgeni na makĩria gũkũ kwa Muthingi TV na nĩ tabarĩra ya Mwihang'iri. Na nĩ ndakĩona biũ nĩ wĩra ũkĩrutĩte. No nyende hihi ũgĩkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ no ũkorwo akĩigua Jose Art. Na art said something dealing na ũcori kũrĩ ati cia mĩthemba ĩtiganĩte. No nyende hihi ũgĩkorwo ũkĩmũtarĩria na njĩra tu nguhĩ ũkoragwo specified na mwena ũrĩkũ kaira tũgĩthiĩte na mbere. Mwĩroreri, na njĩra nguhĩ, I'm a fine artist. Fine artist nĩ acori arĩa macoraga mbica nĩ ũndũ wa ũgemu, kũgemia, kwa appreciate nature. Nona, mbica cia gũcuria mĩciĩ, mĩkawa, mawabici. Na rĩu niĩ njoraga na rangi. Kũrĩ gũcora gwa benjo, kũrĩ acori macoraga black and white na benjo. No niĩ rĩu ciakwa njoraga na rangi. Paint, ũyũ nĩguo rangi ũrĩa hũthagĩra. Na ndirĩ mbica itacoraga, njoraga mbica mĩthemba yothe. No mbica iria nyendete gũcora mũno nĩ portraits cia andũ. Rĩu koguo we hau ũngĩenda gũcorwo gabica gaku kega, nĩnjũĩ ũmenyerete cia kũhũrwo na kamera. Rĩu ũngĩenda gũcorwo naguo koguo na buraci na rangi, nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha. Na ũngĩenda mbica cia kũgemia gwaku nyũmba, kana gwaku wabici, kana ona mĩkawa-inĩ, icio nĩcio mbica iria njoraga. Na oho nĩ ngĩrutanaga gũcora. I'm a fine art trainer and a teacher. Na nĩ ma mwĩroreri wa Muthingi TV, ũguo waigua mbica ndikĩũĩ kana hihi wanagĩkorwo ũkĩũria kana no ũgĩkorwo ũgĩcuria mbica yaku harĩa ũguo yumĩrĩte tarĩ kamera ĩhũrĩtwo. Ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu ũmũthĩ tũrima gũkũ tũcoretwo. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo T. Jose. Na no agĩkorwo ũgĩtarĩria ũkoragwo ũkĩdeal na fine art.
dikiwe kana hihi ni gugithomera ai ni talent ye ni alternative ye kana the passion ah leke juga no agane masio mothe matukanite apart from gothomera tondu dikini kiheo kia ngai ona ni dimenya ore akiingirire no kuma ndire omunini jariru na galererwo marumi kudakwira Muranga na nie nginya itaingirite shukuru ona itaingirite nathari nini doi ni nyedete gucora ni ndedete kwirorera mbica cia gucorwo mono tumafukwini uguo gathetine na honi dona atofisa my daddy acoraga ngenda gutirorera mono na ngenda gutukofia kogo niona itaingirite thukuru wendo wa gucora ndari naguo kuma hindi iyo no ru wakihiririe ndaingira shukuru tojie kuhewa assignment ni mwalimu cia gucora ni ndaigua nginyire ni ni ntasara nginya thi ndi itu tugithoma ona mafuku mari thi na rugu kirathi itukio ri rukungu muri muri muni atwira atucore na ciara ku rukungu ine ni ni ngi atirira hau rukungu ine ciana ithie break ci ndige hau gicora maido ku flow ine rukungu ndikajuga ni passion na also an inborn talent tondu ona ndi thukuru ndekoraga ni ndiraheo mbica ni mwarimu jorere arutwo aria ngi kuria bodini mafu ndo ta mafu mafu ndo na mafu ya ya centro kana ya Afrika kana ya Kenya ni ye solire hije ta maido ndo ta mafu ya Kenya kana ya centro province murutu wa dehagira de musolenga muriru ni gatwa korare mu kana murutu ni aheo nguku acore agacora kindu kihana gitakuhiririe ngoko ngatheka ngarigwo e serious koguo reke njuge ni kaundu kaumire ndiri o munini naona na riu ndathomire Marumi primary school Greek ya class 8 ndanjitie kuga nii no nyende kurutaga mawira ma gucora no hindi ona ndi na menta kana mundu nginyonia fata wa gucora ndaingira secondary ri to ndarikirie primary 2003 kigira secondary o hau ti hari una muci ni hari oga thomeire guku jariro guku thomeire guku ai de school ikora go injaga muno ikora go kigumo itago karega secondary one of the best day schools we have in Kenya yure yari de na hari thukuru iri kiendelio kia iria kiari o hau na nienda ringi ndakamaga kana mathiaga kamaga ngathi na iria ngatiga ndendia iria ngaigira cukuru riu ndi secondary ri niguo kaundu gaka ndanjirie gukoya riu ningi no ritu makiria ngwicia uria ndathiaga ngikuraga noguo ndathiaga ngiperfectaga riu ndacoraga arimu muno na riu kindu kiria kiangenirie kana kiangenagia ni ngacora mwarimu na arutwo makamumenya ngiambia kurigwo kumbe no njore mundu uria ahane uria ari na arutwo makena muno na niru ngatuika more encouraged ngamacora bodi-ini mabuku-ini assignment twaheo ni ndekoraga ni ndarikia no riu na guku thutha wa ibuku no gucorera acora ona ni ndahoya ngathiti muno no riu arimu meciragia mundu uyu uri arenda gu perfect githungu ona hi omarona ni gathungure na kuthenya gakia maiga ndenda kulani vocabularies ndahoya ngathiti every day ndingia hetukire tondu ndathia ngahoya deputy kana mwarimu HOD wa languages no ni kira ndakona bata nakio he cartoon gokaga page 9 kacoragwo ni artist wetagwo Gado cartoonist wetagwo Gado ni gathiri ugwa kiuma page 9 ni gathi page 11 ndaru magirira muno ure karari so namenya nginya page ure gathiaga icenjagia na gathiti ya Sunday nayo ni ndahanganagia nayo muno ni undu wa katuni cia coragwo ni katuni stu itagwo Iga ri ni wira kwa koragwo katuni ka ni ndahe ngathiti ngimicokia ndia micokagia na page 9 na ndie karari muno mamenya ni rutire in fact ona ngicokia ngathiti ona ngianjuririe headline ikuga atia nie ndingikwira akorwo ti uguo ngathi page na guku thutha ya ngathiti ngetha mbica cia thaki ya mubira irio mari ya Ronaldo wa Brazil na kina Cafu akina Ronaldinho
Rwasio. Asio the dika de mudaki wa mufia itasolete. Othe. Na ma celebrity star nameless. You know. That is Geida kiu. So ni passion yako yathire kurite uguo. In fact ni ngukuonia ga collection ngoragwo na koga cartoon icio. Si hindi wa collection iyo. Tondu ya cartoon kau hwaini gatigira ndagacora na ndarikia. Ndacoraga na bairu. Every single day. No nginya ungethe cartoon. That time I was in form 2. Form 2 na form 3. Na madam matu ka serious form 4. Dia hata ago sora kaingi. Oni gukinya nduge reke concentrate hanini na ifuku. Abe thome. Tondu nyingi ndakehota. Na hindi omenye gutiari ati andu tungiarora ga iguru tuge. These are the artist I want to become like them. Utiga gado na igari. Tondu ni maracora ngathiti ni ri. Mtai ni ndungiugire ati hena artist. Ugenda gakunyita guoko. Nona. So was doing it like a hobby. Nukuma hau ule, ni dare kirie high school, dare kirie 2007. Na niyo nagika KCSE, ni bado diya menyete ni kireda kutuweka, kani kireda kweka in life. Nona hii? Ni hali anu wa adhoma, na wahi toka, I had a B-plane. Na drako rahidi onikule gero dare, gire ilu hali atodo, B-plus ni society ya university. Ndomo wakosi yungai ya getaithia. B play ni getuweka na the university. I had 66 points. The cut hali ya niho dati, nini dati nireidi wa hali ya. So nini yu siru ndatuweka na the university. Na as I'm telling you, mentorship daily ya igye career. Nidi juga hede ito ni ya kere ilu wa muno. Ona wise kodolewa ui wa aduma keina. Mina taka kuwa pilot, taka kuwa doctor, taka kuwa engineer. Noto tionagi yoku ina careers ije modu wa geka, especially talent-based. Tutio ekiro takio. Luni kugu nagi diweka revision ya course. Dia li shua deda kutweka kie. Na in fact ke guwere, ni dasagura kodi. Dasagura kodi yetako Bachelor of Education Arts. Tonyono na hali promotion ni arts. Ni dagusiri yone in bracket arts. Leke gure nama, nidia menya anekodi ireko dasa agora. Noku be dasa agora, nidia walimu. Nidia sirege dadi, ati gudhi gasole, gasolage. Watago menya negudhi kudha wa mithia, negudhi kunyitasaki. Hedio nadio yate, art subjects ni, kina siari, madafu, business, nini nini. So, you can tell, kuhari na gapu ni namuno ije, career mentorship, especially to high school hedio. Riu ni dasa agora Bachelor of Education Arts. Riu ni doka dera duni yo dasa agora li. Nani yo detiro University of Nairobi. Na giro riu ni yo gudhiko pasu. Giro yo no alimu. Are you serious? Omuduri ya wame nyatu ila waku negustura ya nivira waku ne kafeju kanabairu. Ugasora ginyamuari. Udo wadhi hihi. Matirona weta magugute. Leke guwele. In fact, dedu kuru ule. Alimu mwona kani madhadira ate. Gishora. In fact, neto mafukutu ige mwona tuwa kwa toiro. Na tugeteo. Tugetuge tarurago. Wana dana panishu. Nidu wakushora. You get, eh? Todu mationa katari. Udo serious. Direka. But I want to give thanks to my dad and my late mom. Todu. Nima ni taka guoko, nini doona nga science ni marake ni yuniole ya direka. Tore number one, ni dadho ukagia rudhi gomono na shoka na makara. Na diomire huli tu ni mami. Ni yudu hawe kogu. Ogeokile kuhitu toro nyo baitu yale ya baoru wakuraka mishoro kuu. Yuliyoku na makara. Iye, na makara. Floro, na diomire huli tu ni mami. Na kafafa hidi leo nile nye rete gushora. Nye guri ya tu crayons na tu color pencils. He baadhi dasho lete. He baadhi ya kuwaga rutio ito. Airofi, mudhidi, kegumo kagari. He baadhi tuwe tala fujiso. Lesi yeri okuwa. Iye. Baadhi yonida amisho lete. Na hidi ya fafa amyo nile yoguwari. Maidadi ya meno liyo keliwa. Hei, hiki niki mwanagi ya kwa. I think I was in class 5 or
6. Hedio nigu ete kili kugurira maragi. So I can say, ona kromati ya menyaga weo itara deno yaka nyumiriri ya kore. Nini doona ka science ni marake niyo ni ulea, ni ule deleka. Na hau ni hogo kaka todu, ni ukura ka hihi kuri na siyari igina makili ya. Uga kora mo siyari yu siyori, niyo na mwana wake hihi. There is something areka apart from hihi na mafuku na adu. No uga kora mo siyari yu siyo ala insisti, mwana siyo apana hii. Au fai kufanya hivi unafaa kushika vitabu sana sana. Ugakora hiyo na dara embrace kana hiyo da hota gutauko kana mwanao ni alina talent nyingi. Na that is a challenge to parents now eh. Mwana wako identify he na kaundu wendete gwika. Ida ni kralo mbio shukuru kana gatira athomithio. As long as ni kaundu positive, ni kaundu constructive, kaundu kana creativity, umoe encourage. Ni kuri platforms nyingi muno ciigie talent mentorship, mashukuru ine, and even community based, nowadays online, mwana na umuonie ule agi develop kao dokao. Comedy, dance, music, todo tatuu, todo artistic, todo niugi ajili diate, gosora no gotweke my main hustle, hede odigie tekiri.